Muthenya umwe thutha wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwanirira thogora wa thitima ni uguikuruka, riu akenya mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power kwanirira kugwa gwa thitima makiria kuri akenya a gikiro gia thi. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni Kenya Power, thogora wa thitima ugwite na gicunji gia 13.7 hari igana, undu uria yugite umanite na kugwa gwa thogora wa maguta na kugia hinya gwa ciringi ya Kenya ikuranio na dola ya Amerika. Ndumiriri ino yugite thogora wa maguta na ucenjia wa dola nimo maundu maria maracungiriria gucenjia gwa thogora wa thitima, na maya meri maragwire na gicunji gia 37.3 hari igana gatagati ka mweri wa gatatu na mweri wa kana mwaka uyu, kuringana na ruhonge rwa IPRA. Ndumiriri ino ni yongereirie kuga ati kuongerereka kwa mbura iria irathie na mbere na guthandana ni gucungireirie kuongerereka gwa thitima iria ithondekagwo na mai na iria ikoragwo na thogora wa thi ikiringithanio na thitima iria ingi. Kumana nao ahuthiri a thitima gikiro gia thi aria mahuthiraga unit takirite 30 o mweri mekuriha ciringi 329 handu wa ciringi 729 iria mahuthirire mweri wa gatatu. O ari kugwa gwa thogora gwa thitima ka gicunji kia 13.7 hari igana, ikundi gia keri kia ahuthiri a thitima aria mahuthiraga thitima itakirite unit 60 o mweri mekuriha ciringi 1,574 handu wa ciringi 1,773 iria mahuthirire mweri muhituku. O ari kugwa gwa thogora wa thitima na gicunji kia 11.2 hari igana. Gikundi gia gatatu kia ahuthiri a thitima aria matarakiragia unit 120 o mweri mekuhuthira ciringi 3,728 mweri uyu handu wa ciringi 4,127 iria mararihite mweri muhituku. O ari kugwa gwa thitima na gicunji gia 9.7 hari igana. Kenya Power ni yugite ni erutire gutigirira muingi wa bururi ni wamukira thitima theru na ya thogora wa thi niguo kwarahura gukura kwa utonga wa bururi. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, nitagwo Wanjeri wa Kariuki.